Thirikari ya kaunti ya Machakos nĩ ĩmwe ya kaunti iria ihĩmbĩirie mĩhang'o ya ũrirũkia wa mbamba gũkũ bũrũri-inĩ, na rungu rwa mũbango ũyũ thirikari ĩyo ĩkoretwo ĩkĩheana mbegũ cia mũthemba mwerũ wa mbamba ũrĩa ũĩkaine ta BT, na nĩ mũthemba ũtanyĩtwo kũrehe ũguni mũnene ũrĩmi-inĩ wa mbamba, na nĩkĩo thirikari ya Machakos ĩgũrĩte tũragita 40 tũrĩa tũtanyĩtwo gũteithĩrĩria aikari harĩ kũrĩma mĩgũnda yao. As Machakos County Government, we have come up with programs for supporting the farmers. And one of the program for doing so is we have what we call as a free plowing program. We have tractors that we have bought, 40 in number, and in every ward there is a tractor which is available, especially during the rain season. Mũthemba ũyũ mwerũ wa mbamba ũrerĩkana ũthondeketwo na ũtaaramu wa kĩrĩu ũrĩa ũrahotithia mũmera ũyũ ũhũrane na tũtambi tũrĩa tũkoretwo tũgĩthĩnia arĩmi, na oho ũrerĩkana wĩna ũhoti wa kuongerera mũigana wa magetha marĩa arĩmi makoretwo makĩona ũkĩringithania na mũthemba wa tene, amu ũrakũra na ihinda rĩa mĩeri 5, na koguo ũrĩmi ũtanyĩtwo gũkorwo na baita nene kũrĩ arĩmi. Tulikuwa tunapanda ile pamba kubwa, na hiyo ilikuwa inawekwa mandawa, iko na vitu vingi inakula hiyo nini pamba, lakini hii inaonekana haina mashida sana. Sisi tumekuwa tukipitia changamoto za hizi pamba ambazo tulikuwa tunapanda before, zilikuwa zinahitaji ndawa na zinanunuliwa mbaya. Kwa hivyo mkulima akilima huwa hatuoni faida, lakini kwa sasa hivi sababu hii haina kufurulizia ndawa, tunaona ni nzuri, maana hatutachanjiwa kitu. Hii pamba ile ingine iko hapa nyuma, wacha hii. Hii iko na changamoto kwa sababu hii inaenda miezi 5 na ile ingine ni miaka 2. Sasa hiyo ingine ukikataa kupiga dawa hakuna kitu na hakuna pesa. Aya, mahali ya kupeleka hakuna. Munini wa gavana wa Machakos augĩte kwa ihinda iraya mbamba nĩ yarĩmagwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Yatta, ĩndĩ kumana na mathĩna o hamwe na wagi wa umithio arĩmi aingĩ nĩ matiganĩirie ũrĩmi ũyũ, ĩndĩ rĩu ũtanyĩtwo kũrirũka na njĩra nene mwena ũcio, amu thirikari ya kaunti ĩyo nĩ yambĩrĩirie kũnyitanĩra na kambuni ĩmwe ya ũthondeki wa nguo mwena wa Thika ĩrĩa ĩrĩgũraga mbamba kuma kũrĩ arĩmi. Over time, we stopped growing cotton because farmers felt that they were not getting markets, and the people who are buying also started buying for very low prices. So farmers became discouraged and stopped growing cotton. But now we are encouraged because we have partnered with the Thika Clothing Mills. They are offering to buy the cotton that our farmers are going to plant. Arĩmi arĩa magunĩkĩte na mũthemba ũyũ mwerũ wa mbegũ cia mbamba nĩ macokeirie thirikari ngatho makiuga rĩu nĩ makũhota kũrirũkia ũrĩmi ũyũ, na makĩria kuona atĩ mũthemba ũyũ mwerũ ndũrabatara maĩ maingĩ nĩguo gũkũra, na nĩkĩo rĩu arĩmi aya matigĩtwo makĩũria thirikari ĩmongerere mbegũ ingĩ nĩguo mathiĩ na mbere kũrirũkia ũrĩmi ũyũ wa mbamba mwena ũcio. Na tukipewa mbegu kwa wingi, sababu hii ni ya kutoa, ukitoa hauwezi ukarudisha, lakini tukipewa zingine tunaendelea na kupanda, alafu tunaendelea na kuwa na pesa, na hii pamba inakuja mzuri huku tunaona inaendelea mzuri. Kwa ihinda rĩu thirikari ĩkoretwo ĩkĩheana mbegũ cia mũthemba ũyũ mwerũ wa mbamba kũrĩ arĩmi a mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, na nĩ mũbango wambĩrĩirio na itemi rĩa kũrirũkia ũrĩmi wa mbamba bũrũri-inĩ thutha waguo gũtiganĩrio na njĩra nene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.